Tumeleta ile memorandum hapa ili bunge iweze kuhakikisha ya kwamba zile pesa zimewekwa kwa bajeti za kuhakikisha ya kwamba hawa wahudumu wanawekwa katika zile kandarasi za kudumu. No masenata maitagũria ni Jackson Mandago ũrĩa nĩ mũikarĩri wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ bunge-inĩ ya Senate. Senata wa Gĩthii nĩwe Richard Onyonka makiuga nĩ megũthingata thirikari ĩthukire kĩrĩa gĩa gũtangĩkĩra mĩcara ya aruti wĩra acio. We shall engage also the National Assembly Committee of Health and Budget to make sure that there is an increased allocation to counties so that we in the Senate can use that money now to appropriate for confirmation of justice. Continue fighting, but you can bet we are also in there and we are going to do something about it. Kama mtu anaenda county aende na pesa yake. Kama anakaa national government abaki na pesa yake. No ndware nĩ gũtendeka kũrĩ na aruti wĩra acio kuna maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ mabatie gũtangĩkĩrwo nĩ magavana rungu rwa thirikari cia matũra. Ngeri Fotera Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi njetagwo Jathan Kamau. Mushi watu ginotana tumureke ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩ harĩ arutani 38,000 arĩa merĩga kwandĩkwo mathukuru-inĩ ma junior secondary 55,000 maumĩte harĩ ndũrĩrĩ 6 tu. Ndũrĩrĩ cia Kalenjin na Abaruhia nĩcio itongoretie na arutani makĩria ma 20,000 rĩrĩ nacio ndũrĩrĩ cia Jaruo, Gĩkũyũ na Ikamba marĩ na arutani 12,000 na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ya kwandĩka arutani bũrũri-inĩ TSC Ndagĩtarĩ Nancy Njerua Macharia nĩagithĩtie kĩene ũhoro wa kwĩrĩkana atĩ ateti nĩo makoretwo makĩheana marũa ma kwandĩka arutani acio. Kwaragia rĩ mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ũrũmwe na wĩiguano wa bũrũri torĩa mwandĩki witũ Sam Njuguna aratarĩria. 68 teachers have so far been recruited across, but we have left a total vacancies of 237 due to lack of applicants. Ni afitha mũrũgamĩrĩri wa kamĩtĩ ya wandĩkani wa arutani ya TSC Nancy Macharia agĩtarĩria namba ya arutani ya junior arĩa marĩ kuo gũkũ bũrũri-inĩ oro hamwe na namba ya ũnyihu wa arutani acio. Arĩ mbere ya kamĩtĩ ya bunge ya Senate ĩgiĩ ũrũmwe, Macharia atarĩirie gũkinyĩria rĩu mandĩkĩte arutani erũ 68,313 a thukuru icio, ndũrĩrĩ 6 igĩtongoria harĩ nuthu ya arutani acio, na arĩa mandĩkĩtwo wĩra arĩ nĩ arutani 55,118. Ndũrĩrĩ icio arĩ nĩ hamwe na rũrĩrĩ rwa Kalenjin kũrĩa rũrĩ na arutani erũ 10,769, arutani 10,466 arĩ nĩ a rũrĩrĩ rwa Baluhia, arutani 9,557 marĩ nĩ a kuma rũrĩrĩ-inĩ rwa Ikamba, rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rũrĩ na arutani erũ 8,799, arutani 8,721 marĩ a kuma rũrĩrĩ-inĩ rwa Jaruo, na ruo rũrĩrĩ rwa Gĩthii rũrĩ na arutani erũ 3,766. Gatagatĩ-inĩ ka arutani acio aingĩ ao marĩ nĩ a ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ ka mĩaka 22 nginyagia mĩaka 35, arĩa nĩ gĩcunjĩ kĩa 94 kana arutani 68,207. They are 94%, 64% falling within this bracket, and this aligns with the objective of addressing youth unemployment. Ndũrĩrĩ iria irĩ na namba nini ya arutani aya erũ nĩ rũrĩrĩ rwa Dahalo kũrĩa rũrĩ na arutani 10, rũrĩrĩ rwa Dasnach Shagi rũrĩ na arutani 11, rũrĩrĩ rwa Jemp na ruo rũrĩ na arutani 7, Ogaden marĩ na arutani 5. Ona thengia ya gũkorwo kaunti cia rũgongo rwa ithũĩro rĩa bũrũri kũrĩ na ũnyihu wa arutani, Macharia akiuga gũtikoretwo na andũ maratũma mahoya ma kũũria wĩra ũyũ kuma gĩtaro-inĩ kĩu, ona thengia ya kamĩtĩ ya TSC kwanĩrĩra mathenya ma arutani. We have 56 permanent and pensionable vacancies. Madera is 114, Marsabit 134, Wajir 33. So we have re-advertised, but these vacancies are still unfilled. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Tũingĩre kaunti-inĩ ya Nyeri kũrĩa thirikari nĩigĩte keheri-inĩ makĩria ma ciringi mirioni 300 tabarĩra-inĩ cia maĩ icigo-inĩ iria nyũmũ gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki mũkarũ rũhonge rwa kũrĩa kũmũ bũrũri-inĩ Kero Harisama oigĩte mbeca icio ikũhũthĩka kwenja ndobori na ndemu icigo-inĩ icio. Arĩtia akĩrugũria ndobori itũũra-inĩ rĩa Kabati na Rumoro gĩcigo-inĩ gĩa Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri torĩa mwandĩki witũ Theũri wa Mbogo aratarĩria.
kahinda gikeno iturini ria Kabati na Rumoro aikari aitura riri makirugurerio ndobori iria ikunyitirira makiria ma family 350 thutha gukorwo mahatirikite kwa hinda iraya ni ng'aragu iria itikaga guku njui iria mehokaga cianiara mai na niguo kunina wagagu uria ugumagira icigo nyumuta giki gia Kieni water bus nacio itikaraga tondu itikoire na liners riu turakiuga bohoro no ni abata muno tondu ni tuongera mai magituko namo ta mai intake ria mbura yurite ria njui itahwite ni uiguaga ruo runene muno tondu ni kurindite nguo ni wahura ni kwahingwo mai o rimwe matuika ni macenjio tondu tugayanaga na matura wahota gukora twaheo mathaa matatu aria angi maheo matatu aria angi maheo niguo guthiaga mathaa matatu rio na itangiri tingikorwo ria ihura thirikari yanirire gukorwo igite keheri-ini kigene gia ciringi milioni 300 cia gwaka tabarira 31 ta icio kaunti-ini 23 iria ikoragwo igumirwo ni ng'aragu na njira nene. We call them resilience projects. Most of these ASAL counties have suffered serious drought impacts. For instance, between 2021 and 2022, many of these areas experienced very severe drought because of climate change, which is actually gripping the whole world now. Kuringana na mwandiki mukaru wa kuria kumu Kero Halsama inono yo njira iria kwa hinda riri ikunyitarira muingi uria uikaraga kaunti-ini iria igumagirwo ni ng'aragu kurumirira riũa inene kamwira thirikari nene yakite demu cia gutega mai. The households will also have the privilege and the opportunity to irrigate small parcels of their land. We have just seen households which have tilled and irrigated parts of their land. Ikinya gwa ikinya muthenya kwa muthenya haba na haba onaga kaoneka nini kado 350 rucio tukagena kage kamagana mugwanja ndagika muico no turiko turikitie na tukinyaniritie meciria na meririria maitu uria uko ukihandu mai andu kindu 350 na andu acio 350 ni makota kurithia ni makota kurima irio ngurani na ni makota akone ng'aragu ira akoragwo iri eno ni iguthira ni undu wa boho. Handini Hainoro FM kumaka unti ya Nyeri Njeta Theuri wa Bogo. Tuthie Naikuru kuria ikundi cia kugacirithia urimi wa kimerera kuria kaunti-ini ya Naikuru na itogirite ikinya ria thirikari ria kuhotomia uhuthiri wa mithemba 50 ya dawa cia tutambi guku bururi-ini. Minister wa urimi Mutahi wa Kagwe niwe wiriga kugathika mukana wa dawa icio na iria ciumaga mabũrũri-inĩ ma rũraya na ica ikuhi arimi mwena wa Kikope kuria Girigiri ni merega gutungio hathara ni dawa icio thutha wa kumithia irio ciao mĩgũnda-inĩ na thirikari riu yendekithitie uhuthiri wa dawa cia kimerera kana dawa iria irathondekwo ni kambuni cia guku bũrũri-inĩ. Ni mwandĩki witũ Robert wa Maina uratumenyithia riboti ĩno makiria. Ikinya rĩrĩ rĩkinyanĩirio nĩ minister wa ũrĩmi bũrũri-inĩ Mutahi wa Kagwe thutha wa guteanĩrio kwa dawa muthemba 50 cia ũrĩmi thutha wacio kwĩrĩkana irĩ na thumu mũkĩru gũkorwo ũkĩhuhĩrĩrio irio mĩgũnda-inĩ. Ndeto ĩrĩa ya abitha mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kĩa gũtetera ũrĩmi wa kĩmerera gĩa Seed Savers Network ũrĩa nĩwe Daniel Wajama augĩte imwe cia dawa ici ikoretwo irĩ ũgwati kũrĩ marĩa matũrigicĩirie wato na kĩondo kĩa irio kuona ikoretwo ikiuraga tumwe twa tutambi na turogi turia ni twa bata hari uciarithania wa irio. Tukenete ni kuigua the new announcement ya ban ya chemicals iria ci harmful kuri binadamu na also harmful kuri insects, particularly chemicals iria cikoretwo cijuru muno ni iria ikoretwo ikiuraga njuki. Ithuĩ ta andũ a mbegũ Seed Savers Network ni tuĩ atĩ nĩ mĩmea mĩingĩ muno ta rĩu marenge matangĩciara angĩkorwo pollination ndĩkũ happen na pollination ĩno ni njuki ikue pollen kuma mahũa-inĩ. Nĩ dawa ikoretwo ikirehwo gũkũ bũrũri-inĩ kuma mabũrũri-inĩ ma rũraya o kũrĩa itahũthĩkaga kũrĩa ũhũthĩri wacio ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria mamwe ma magetha ma kuma gũkũ bũrũri-inĩ gũteanĩrio thoko-inĩ cia kĩmabũrũri. Wajama akiuga rĩu arĩmi a Kenya maya kwagĩrĩrwo nĩ mahinda wona dawa ici ciateanĩrio kaimana. Angĩkorwo itiretĩkĩrio kũhũthĩrwo Europe na mabũrũri marĩa mangĩ, irio iria twarĩma tũngĩenda ku export ciakinya airport cia baguthimwo cigithimwo cio no cina those chemicals itithiaga Europe onokorwo chemicals iria cironeka irio-inĩ ciumaga kũu. Itũra-inĩ rĩa Kĩamoro mwena wa Kikope gĩcigo-inĩ mbuge kĩa Girigiri njemanĩtie na mũrĩmi Tekezi ya Njeri wa Kuria ahũrĩte rũthĩ ya njeki thutha wa dawa ici kuma kambuni-inĩ imwe gũkũ Naikuru gũcina mĩmera yake ya ĩka 4 rĩu akĩraha ikinya rĩa thirikari gũteanĩria imwe cia dawa ici. Dawa ciao itiomirie ria no ciomirie irio
gũtirĩ ũtheri gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩrarĩ kũu mũgũnda hathara magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩndĩha tondũ ndawa icio handũ ha kũmia ria iromia kĩrĩa mũndũ ahanda na nĩ kabona mangĩhinga kambuni icio ciao itiga gũcoka gũcinĩra andũ irio. Mwena-inĩ wake John Wainaina mũrĩmi wa kĩmerera kuma itũra-inĩ rĩrĩ agĩtarĩria ũrĩa ũrĩire ũrĩmi wa ndawa cia kũhuhĩrĩria thutha wa nyũmba yake njemanĩtie na ndoo ya gwĩthondekera ndawa cia kĩmerera iria akoretwo akĩhũthĩra irĩ cia kũhũrana na tũtambi ũndũ ũmwe na tũrũgi. Ũkoraga mũrĩmi nĩ aregwa atĩ kwĩna ndawa ya heho kwĩna ndawa ya kĩ tondũ nĩ erĩtwo ũkĩrĩma no nginya wĩkĩre ndawa na mũndũ ũcio mwĩraga ũguo akoragwo e biacara-inĩ tondũ nĩ aramenya hĩndĩ ĩrĩa amwĩra no nginya ũhũthĩre ndawa ĩno egũthiĩ kũgũra kũu. No mũrĩmi korwo no etĩkie na amenye ũrĩa egwĩthondekera ciake tondũ no akĩhote na acoke athondeke mũgũnda wake wega mũgũnda mũnoru to nginya wĩkĩre ndawa. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Kikopi gĩcigo-inĩ mbuge kĩa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Inoro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũtirihĩre kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa mwene kandarathi ũrĩa ũrakaga barabara ya Thika gũthiĩ kũrĩa Magumu nĩ arĩkĩtie gũthengia matinga make nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca. Mwene kandarathi ũcio acoketie matinga make barabara-inĩ ĩyo hĩndĩ icera rĩa President William Ruto gĩcigo-inĩ gĩa Kĩrĩma-inĩ mweri-inĩ mũthiru na mũmbunge wa Gatũndũ ya Rũgongo Elijah Njoroge Kururia nĩ orotete thirikari nĩ kĩrĩa oigĩte nĩ kũhenia mũingĩ atĩ wagi wa barabara gĩcigo-inĩ gĩa Kĩrĩma-inĩ nĩ ucokereirie mwandĩki witũ Erwa Mwangi nĩ aratumenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Tangaza leo sasa tuko na pesa ya kutosha ya kuzindua barabara zetu zote ambazo zilikwama zikiwemo barabara za Maumau, na mimi nawahakikishia zitajengwa kabla ya uchaguzi wa 2027. Ni mĩario ya munini wa mũtongoria wa bũrũri Profesa Kithure Kindiki arĩ itũũra-inĩ rĩa igegania Gatũndũ ya Rũgongo akiuga atĩ rĩu thirikari ĩrĩ na mbeca cia kũrĩkia bara ciothe iria cirakwamĩte matũũra-inĩ maingĩ arĩ hamwe na ma Kĩrĩma-inĩ, ũndũ ũrĩa rĩu ũtigĩte nganja makĩria na gũtumũra ũrugarĩ thutha wa mwene kandarathi ũrĩa ũrakaga bara ya kuma Thika gũthiĩ Magumu kweheria matinga make. Mũmbunge wa Gatũndũ ya Rũgongo Njoroge Kururia rĩu akĩorota minista wa mabarabara Davis Chilchil ta kĩremithia kĩa waki wa bara cia gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Rais ametupea vitu nyingi hapa, ametupea soko ya Gatukuyu, soko ya Kamwangi, pesa ya soko ya Gakoe, ametupea Huduma Center, ametupea koti, lakini tuko na shida na waziri wa barabara Chilchil ambaye amekataa kujenga barabara za Gatundu North, amekataa kujenga barabara za Maumau Road ambazo ziko Githofokoni Ward, amekataa kujenga barabara ya kutoka Thika kwenda Magumu. Kururia augĩte maũndũ ground nĩ mũgarũ na ũrĩa mũtongoria wa bũrũri akoretwo akĩrwo atĩ waki wa barabara nyingĩ nĩ ũcokereirie Mount Kenya, akiuga rĩu matigũkira rĩngĩ no nginyagia mũingĩ ũnengerwo kĩhoto kĩaguo. Nahurumia rais wa Jamhuri ya Kenya kwa sababu wanadanganywa wakiwa State House ati contractors wamerudi kwa site, na ni uongo, hawajarudi hapa Gatundu North. Wamerudi ama hawajarudi? Tumedanganywa na waziri wa barabara ati hii barabara ya kutoka Thika kwenda Magumu inaisha wakati wote kutoka sasa, na ye contractor amechukua matrakta na ameenda. Aikari a Gatũndũ ya Rũgongo rĩu magĩthingata mũtongoria wa bũrũri gũtigĩrĩra ciĩranĩro ciake nĩ ciakinyanĩra, amu nĩ monete ruo rwa kũigana. Barabara ĩno nĩ tũrakarĩtie mũno nĩ tondũ nĩ tũrahinyĩrĩrĩka mũno, aciari angĩ ona maraherwo ciana bara nĩ tondũ ũngĩgakombora ngari ĩgũkinyie, ngari ingĩ ikarega ikaigua citikũingĩra nĩ tondũ wa ũrĩa kũhana. Ikaraga handũ bara-inĩ na bara itũ nĩ thũkĩte mũno, mũtũiguĩre tha mũtwakĩre barabara-inĩ ĩno tondũ Gatũndũ North no yo ĩtigĩtwo thutha piũ, hatirĩ handũ hothe nginya atumia tũraciarĩra bara tũgĩthiĩ kũheo ciana, ngari iragũthana, yani gũtirĩ mũndũ ũrenda gũthiĩ mũtaro nĩ tondũ nĩ marima, tondũ yagera mũtaro nĩ ĩgũtũrĩka kũgũrũ. Ngiribotera ceceni hakuhĩ na Inoro FM kuma Gakoe Gatũndũ ya Rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Riboti nĩ yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro thaa 4 cia ũtukũ na njĩra ĩthiranĩte, ũndũ ũmwe na mohoro maitũ mũthĩ ũyũ wa Jumatano. Ngatho cia mwanya nĩ gũtindania hamwe na metha itũ ya mohoro kwendithĩria mahinda mega ũgĩthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Gĩa na ũtukũ mwega. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
Inoshanga itihithekaga agwĩkaga gũtirĩ ũtakamenya Kayũrĩa waheire Isaka kĩmera hĩndĩ yarĩo waona ũmũthĩ arĩ okuo na hĩndĩ ĩrĩa agatua matua agakorora na irora rĩa magegania Kayũrĩa waheire Isaka kĩmera hĩndĩ yarĩo waona ũmũthĩ arĩ okuo na hĩndĩ ĩrĩa agatua matua agakorora na irora rĩa magegania Okoragwo na kĩambĩrĩria ũndũ ũcio no nginya ũgĩe na kĩrĩkĩro thĩna ũcio togaga gwaku ota ndogo mũthenya ũmwe no nginya ũgathira gĩtige gwĩthĩnia na kũinama ngoro no tige gwĩtanga nĩ tondũ wa rũciũ mũthenya ũiganwo nĩ maũru maguo na ningĩ rũciũ rũtiũhĩo nĩ rwa Ngai Ngai ũrĩa waheire Isaka kĩmera hĩndĩ yarĩo waona ũmũthĩ arĩ okuo na hĩndĩ ĩrĩa agatua matua agakorora na irora rĩa magegania Ngai ũrĩa waheire Isaka kĩmera hĩndĩ yarĩo waona ũmũthĩ arĩ okuo na hĩndĩ ĩrĩa agatua matua agakorora na irora rĩa magegania Marora ningĩ ũkona tarĩ thenema Sarerwo nĩ Ngai atĩ nĩekũgĩa mwana Erora mĩaka ambĩrĩirie gũtheka Ndũkamake mĩaka ĩthire ta ĩigana Bata no gweterera ũtarĩ na nganja Ngai ũcio wokire kũrora Sara hĩndĩ yakinya no agoka gũkũrora Ngai ũrĩa waheire Isaka kĩmera hĩndĩ yarĩo waona ũmũthĩ arĩ okuo na hĩndĩ ĩrĩa agatua matua agakorora na irora rĩa magegania Ngai ũrĩa waheire Isaka kĩmera hĩndĩ yarĩo waona ũmũthĩ arĩ okuo na hĩndĩ ĩrĩa agatua matua agakorora na irora rĩa magegania Isaka kĩmera hĩndĩ yarĩo waona ũmũthĩ arĩ okuo na hĩndĩ ĩrĩa agatua matua agakorora na irora rĩa magegania Ngai ũrĩa waheire Isaka kĩmera hĩndĩ yarĩo waona ũmũthĩ arĩ okuo na hĩndĩ ĩrĩa agatua matua agakorora na irora rĩa magegania Rĩu ikĩhanda thaa 4 ciatũkia ndagĩka 25 thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya gũkera nĩ gũkera maũndũ marĩa magĩtinda na ota mũtugo ndĩkĩrĩ na ageni studio yakwa mũthenya ũmũthĩ ndĩnafanya mambo Kĩnuthia karibu sana Ndakena muno uri oho ndakena muno ndĩrĩ oho Wethere rĩu ku no ekĩrire kĩbande-inĩ fanya mambo nĩ rĩtwa rĩakwa kĩbande-inĩ no atikoragwo ndũtanganja Ngomiti gũkaya Ngomire Idikuga kai Kĩnuthia acenjia marĩtwa kĩrĩa naniĩ ndekire nĩ rĩrĩ marĩtwa marĩa ndaheirwo nĩ aciari ndiacenjirie nĩ kuongerera ndongereire fanya mambo kĩbande-inĩ rĩu rĩkoragwo hau na marĩa mangĩ mothe ndahetwo rĩu ngakorwo na marĩtwa maingĩ biũ rĩu nĩ fanya mambo Kĩnuthia Thoita Benedict rĩu ũguo no ngĩthiĩ mbunge akanyamũ gaku gatingĩiganĩra marĩtwa macio matigũgĩkĩra fanya mambo Kĩnuthia he mũmbunge njũĩ ciake nĩ ciarekaga na ndemo ithatũ ona ngĩakire nĩ cioraga karibu sana geithia andũ ya mukirai ngeithi ndakena muno na nganyiha nĩ gwitwo gũkũ muciĩ munene wa Inooro FM
na muno ngeithi andu akuria gwitu Dagoretti South ngenda kuriganirwo mundu ni kuria umite ndimwire amukira ngeithi cia mwanya ni ndakena ni gukorwo tukinyitanira na inyui hwaini mwega. Thank you. Ni utuko mwega. Ni utuko ni ngwetaga kuria ni nyonaga ni motugire muno motumire ndugu muno na Jeff Koinange mwena murata wakwa mwana ke hau wetagwo Igunza ningĩ na muthuri wetagwo Peter Mushiro ndio kana Njau kana Peter Mushiro Njau kana Peter Njau Mushiro karibu sana. Thank you. Uri ho mundu itu toya nyamu yo hanini toda muka uko tukamwoni uria machini cikara karibu sana. Thank you muno bwana Nderitu. Ni njitagwo Peter Njau wa Mushiro. Mushiro ni baba. Oh. Ni de wa kuria kurugita gubathi Kimende. Rari. Ya book out. Okay. Na nenda ikena muno ukijita guku. Nigetha tukimenya uria gwagitinda. Tukimenya gugukirara. No korwo ukina mihinga mingi hihi. No tugukimenya uria gugikara tondu bururi no tutire na dual citizen. Tutingi twarota miguna riu ithuĩ turona no tuikarire kuo kia hinya. Na ke Ngai witu mwene nyaga agiturangire. Thu ni nyingi. Kundu guothe kuria guothe twathie na thu cia bururi ona ithuĩ enyewe no riu thina uria wiho ni ati Ngai iguru witu ni agututeithia kuria gwitu rari ni ngwenda kugeithia aria othe megututhikiriria na aria matuthikiririe ni njui ni aingi muno rari yothe wodi ciothe ithano Kinari Kijabi Nyanduma Kaburu na Kirenga ciothe ni ndiamenya ni matuthikiririe na nigumera karibu sana makorwo mena utuku mwega. Thank you. Tutanatonya ri wewe mwete rucio ko kagodo kureta no ndi kule kodo we mwete acha ndire mwete. Okay. Fanya mambo kwe kodo we mwete rucio rucio kwina kiamagira godo ni tabaransi kwina kiamagira launcho kiama kia wa Munyoro. Okay. Na ni ndiagite gwitu tondu ni tukoretwo tukinyitanira andu aria othe memwe na mung'ethaniro Mathakarua akiraunchi kiama giake twari haria mbere DAP makiriraunchi kiama kiao twari haria mbere as long as ni andu memwe na mung'ethaniro andu mang'ethanire na thirikari ya William Ruto wewe hau ni nyitanite nao ni mwena itathiano mwena wa thirikari no tuhinyiriirie uguo rucio Ngai agitukinyaniria no nyende gukorwo ndiho na gutuika wira naguo urarega tondu wira unyitite kunyita no ni turakihoera Ngai maundu mau mathie wega na magirire ona Jubilee haria magukorwo makiri launch tondu njui ni makuri launch no gathie ni gathie na matiani haria gakorwo akiraunch kiama giake ni gathie tondu ndugithire muno ndoro mwana kiama kimwe nawe ti kiama tutirauga horo wa kiama kira twikite ni kwege turageria kuonania atiriri ati ithu andu aria othe memwe na mung'ethaniro tunyitanire ithuothe tiriria waigua he kiama kirahingurwo kia opposition ukahana tora kimena ithu turakena muno ni gukorwo ni turona rigiji manyitite moko makanyitana na Matiang'i makanyitana na aria angi na makauga tuguthie thabari no twi hamwe tondu ni turamenya thu ya bururi ni imwe tuguthie twi hamwe. Ni mwagithio ni muthuri murata wakwa wetagwo Majipia Majipia ngwiciria tagiagite kuria Huruma ni Uason Ngishu thiini wa Tarbo nikuo president umite kuria kwiheho ta bomb kunu etagwo ajiraga oka guku araikara atari aikara tu na gacati ona ria kwina mba tondu akimita kuria Uason Ngishu kuria mwana wa Tarbo na mugeithia muno ajana nikio wagiria nugitire mundu wa ruguru rwa bathi ahuhania na andu acio meku akimwira we MCA Majipia ningi mucoka mwagithio ni muthuri owana ku muthuri wetagwo Joseph Wainaina wa Kavaiko ucio no nominated abaithe wale mwana wa UDA tigo kaka wale mwana wa Azimio ni ndingiganira wheelbarrow-ini wale mwa Azimio Azimio wheelbarrow nie kai mutye na Sibarati we kuri kama Sibarati ali we gwitu ni Dagoretti South ni kwa uria ni kwa ngei hauga maundu makamakia andu wandienda kumu advertise
nä erire Gen Z atä nä photoshop hatirä na mana maandamano mauma hau aicoka maabudakto akä atä magå thiä te kwä hitha kwa girlfriend ciao nona kågweta rä twa rä ake nä kå må advertise na ti wega kå nä kuo nyumä ndagå rä ti ya må hå rå karibuni sana wa mbere tondå wanyu ona gwä tä kä ra mwake ndä na mwanake gå kå wä tagwo Gordon no tå gä koragwo nake gå kå tukå na tũgagĩciranga maũndũ marĩa matiganĩte tuga kũnyihia hwaĩ tene mũgĩkũyũ nĩ arĩa handũ hetagwo Voi na tondũ rĩu andũ makĩrĩ ma apartment-inĩ gũkũ nyũmba iria twĩnacio itirathingira ũkĩona mohoro rĩu athuri a tene nĩ marĩ na kĩndũ gĩtagwo Voi rĩu tũgĩkama na kĩbindi gĩtagwo Kera rĩu Kera nĩ gũtinda maũndũ marĩa matinda ndakĩrwo ũndũ ũmwe njaũ ti mwĩte fanya mambo nĩ mwĩte ndanyita ũguo ndanyita nĩ tũrona tũmaũndũ itanjĩra atĩrĩrĩ mũrata witũ mũthuri ti Kabogo-rĩ nĩkĩ atrendi ũguo kakamũrire muo ingĩenda kuga atĩrĩrĩ hatarĩ fitina rĩ tondũ kũratrendi andũ erĩ kũratrendi rĩgĩjia rĩgĩthũrai akiuga wanta na muthuri uyu nake na nyoni ĩrĩa mũhoreru wabici-inĩ na ndarĩ na ũru rĩu ndageria kũria atĩrĩ hihi tondũ inyuĩ maũndũ maya nĩ ndĩũragia ageni aya ndĩna maũndũ marĩa maratrend mũno politically tondũ rĩu ndingĩũka ũtukũ gũtinda ngĩaria ũhoro wĩgiĩ atumia nĩ marateana magĩteagwo arĩa angĩ tondũ nyonaga andũ matwĩraga nĩ mateo ningĩ magĩcokanwo kanduonaga maũndũ ta macio rĩu macio ti maũndũ ma Kera nĩguo nĩ nyendaga gũgĩtara mĩhaka ya maũndũ marĩa conversation ya twĩ nacio rĩu tanjĩra nĩkĩ mũthuri ũcio na nĩwe CS wa ICT aratrade fanya mambo hatarĩ fitina very objective tondũ mũrata wako tondũ ingĩra kuga atĩ ndĩrenda actually ona niĩ William Kabogo nĩ mũrata ti mũthuri twanahĩngĩcana nĩ ndĩmũhete gĩtĩo gĩake nĩ kũrĩ arĩa numagia no William Kabogo ndanacemania nake twanaria nĩ nyonaga ngoro njega kĩrĩa arekire he nguo cio ahũrĩtwo mbica nacio rĩu Gen Z makĩanjia kuga ũhoro wa IT na maũndũ ta mau nĩwe wĩ in charge na aroneka ta atarĩ mũndũ wa 2025 yakoneka na tũstailo twĩ hau twa tene kidogo nikio maramurumia na hinya ũguo no nĩ ndĩrakena nĩ ũndũ kuga orenda nĩ Gen Z reciria ICT yes abatie gwĩkĩra ngui hana ta iria mekĩraga rĩu maikara makĩmwĩraga atĩ ndaramenya MS DOS na computer operating system iria ciĩkuo mũthĩ tofauti nĩ maramurumia mũno no nĩ aragenia tondũ ũcio William Kabogo aramarora eta ithe ndũ nĩ mũciari akarora akona ici nĩ ciana ciakwa ndikũrũa na ciana ciakwa na nĩ areka wega ngwĩciria korwo nĩ mũndũ warĩ karĩa ũramwĩka ũguo William Kabogo angĩmurumia na hinya mũno no rĩu ararora akona sons ciake daughters ciake na nĩ ndĩrakena mũno na nĩngĩenda kũmwĩra tondũ nĩ mũthuri mũrata arũmĩrie hau amĩoya ta rĩrĩ okay nita William Kabogo-rĩ I'll take it as ici nĩ ciana ciakwa na ndikũrũa na ciana ciakwa ona merage na jana mumenichora na nguvu sana o ũguo tu na akamathekia na nyihia ũhoro ũcio no ndakanobike mbara nao tukothi atĩrĩrĩ njaũ unaona tũtũbica tu tuonete mũthuri wakwa nyukia mbu ndũĩfanya mambo nĩ wa Nairobi na wĩra wa Kiambu na twĩra kana nĩ gwĩtwo etĩtwo akiri kana nĩ kwĩĩta rĩu mũndũ gwĩtwo Kabogo-rĩ kũringana na ũrĩa araturendire na ũrĩa hana-rĩ nĩ twamwĩrĩte ona mĩaki ĩrĩa arĩ nayo-rĩ nĩ yambire ĩgĩthimwo ona apointwo-rĩ Kabogo ti mũndũ mũru ndingiuga nĩ mũndũ mũru hakwa gĩtũmi kĩrĩa gĩtũma njuge Kabogo ti mũndũ mũru-rĩ ndũĩ we nĩ wĩra ahetwo we nĩ wĩra ahetwo akũruta no nguo nĩ rutaga wĩra nguo no nĩ njugaga bado nĩ ũru rĩmwe tondũ rĩrĩ mũndũ wothe wĩ nja ya thirikari nĩ njũru aingĩra thĩinĩ Kabogo akĩrĩ wa hakĩrumia thirikari akiuga no thirikari ĩno nĩ tũgũpambana nayo akĩingĩra aingĩra rĩu ningĩ nĩyo nayo rĩu nĩyo maũndũ mothe rĩu thirikari nĩ njega gũtirĩ na maũndũ mangĩ ũhoro wa nguo wĩ CS kana wĩ mũtongoria nĩ imataga mũno
tondu nimekwenda andu a designer maingire hau tondu nao no menya mutongoria anyitagwo ndagika imwe tu andu a kamera ni undu itigirite muno thiini wa thi ni wona magitwara micuki kuria na thogithi ndaruku ndira ukarigwo hau manyitire ri hau riu maraka matagabogo uhoro wa nguo ciake no marakibuka bata no mure gwoke rucini na thire wira riu no akoe na stress kana go ne gwicereirwo ni wira no nginya kiwe na hithio gwikora munene ni akinyire mbere ya gibuto riu menyege na ndimigwa akiaria ndimenyanete gwathire gwakinya andu athire na kuna by the way kakauruka kagwa gweteri we ono horo yiboto no kwira nwega ugutu tuturaga nginya mbe ujithe kumera atiriri rimwe magaitiga ugitonjera muno aciaria utondu no kuyo ni fashion taru tukicemania nawe ndina buti no cietagwo atia platform macikora icio maratu mari hau mabao wooden na boroboto mufuto wari mwaria haria ngurumu no nderagwo ati ekire mutondo wa kuina ndu no tanjira atiriri fanya mambo though kwina agwege akuga atiriri Joyfrey Rigathi wa Gachagua ni ehera thirikari no no gwacoka gwathurwo ma minister ana tigana cia gang atongoria ria gang mari directors kana king no titama hotete kurehera president kura mathi me wiki rurere na ikuru twena Kinyanjui nyire twena Kagwe Kafogo na uge ona twena nginya Derito KRA na ndoiga no na Kennedy ngama kiheo ndikani oire wa iria Kennedy ni aregi wa nguku oneregire kiuria kahinya wa Joyfrey wari munene atia gwathire atiriri Rigathi wa Gachagua ri ni gukokire kuria muingi uri muingi no ambite kweherera thirikari ino ya Kenya Kwanza na makehera na magakorwo matiri kou na magakorwo matinyitiriire na thirikari ino uguo Joyfrey Rigathi wa Gachagua okire kuria muingi uri agikara haria muingi uri na mundu uria wothe thaici wi haria muingi uri ona ngiuma thie thirikari kaya guthie wiki na nikio rona cio othe marathire me wiki na gutire mundu marakururirie nao tigaru andu a kuhea mararia thirikari ino na ndiukane makamihe kura ri umane ati matinathie na andu ku gwa thirikari iyo auga atiriri niguo uramanisa wega ukauga wega atiriri ona Gachagua kiuma ri tuimite tene tumite kugwa thirikari tene ithu tutiare gwa thirikari hati andu ithu twari gwa thirikari na nikio wonaga nginya Gachagua ingatwo ri tutiagomire tona tutiamenya uria kurathi tuimite tene ithu tutiamenya uria gwekite ate uria gwathiaga uguo ni tuimite tene gwa thirikari oga tene we na riu maundu ma mothe urona andu aya magika ri kana kiundu kiria urona gigithie na mbere thiini wa bururi wa Kenya ri ni kuga ati guothe riu ni tumite na gitumi kiria giatumire wone kaundu ta kau kugaga ati uhoro wa Gen Z na millennial ati ni maraingira ithe na haguka we andu acio ri ni haria mahinyiriirio mekona riu ni akinyi mwico gitumi ni kimwe fanya mambo tauro ucio ni ugathie kuria kwa munene na riu wagikinya kuu ri wambe wike ithabu unjire kana ni ukona mundu witagwo millennial kana mundu witagwo Gen Z tondu ariri andu acio maraingirire wenyewe o hau kwenda kuga hati handu maratwikirire ithui riu ni hojugaga atiriri maretha retirement itagwo retirement riu ni ikoragwo igiethwo riu thaici ne matige gutwira ati ugai thirikari ni njuru nako agency umirai mirini umirai muraimira nao meko thiini matuhurithie ithu tukimaugirithia thirikari
guthi kiru kia muthemba ucio mundu ni augiririe we mwenyewe hari ari nikio raigua andu thaithi kucio na matienda kumenya maundu macio andu marauga ati anga ni scam anga ni na indo cio riu na gutire maundu tatiga no ko ni maheni wone ni ukunjira no kirege kwa kiuma riri no mwe na njire hana uguo no niki ke informete president thutha muthuri tigathe kuingatwo kana kuma thini wa thirikari agathura athuri acio itwaga thura Kagwe itoni athuri athura Rikenya Njui athura Kabogo athura acio Nderitu Muriithi akamutwara Kenya na ari angi we ni kuoirwo ruheri rwa andu magitonyo thini wa thirikari no fanya maboko wiriganirie kurio gakiroka to na ukiuria giakwa andu makeuria atiriri ni marehete ini value to mutita tumona kundu mararia ngucianga mundu angoria nyonire no Kagwe ngwiciria ndio kana ni aki ni bunge uhoro wigi mainia na ati ni ma rigathe ni akiuma no ni acoka thura no tugacoka tugakora ati tau kwa muhiano kwina mucemanio rari kuria rware wa empowerment nurawonire there was an empowerment meeting kuria kwa Eric Wamumbi andu manjiraga ni tura anticipate kantu kuna minister nake agiukite tondu akiumita guku gucia there are 2 weeks where deputy president ari gukumona wa Kiambu no kuru we na yofi no kondo gira manyine kana ko mushiro nake rimwe ni heraga agatauni no gacoko kona hindo na kena minister takavoko ekuo ndio kana empowerment ni githiite na ikuru ihitukene Kinyanju yete political capital ya andu acio ri to ne mathurwo ta CS ni mageretie guteithia president 2 harana wandu aria nao maingatire muthuri Tiriga rwa Gachagua to nikuo wakinjiro kari there is a conversation iroria atiriri okay muthuri one mwaki muingata fair enough inyu ni mukwaria uhoro wa policy ciakwa ni mukwaria uhoro wa thirikari yakwa aria marathama muna wa rigathe macoka hi muna wa thirikari ri ni muguka muhaice kirima iguru ngoroba iguru mugende umire kwa rigathe riu ndi kwa president ndio kana anyita aria ngena magaikara ate rugiri-ini kwa nyume ni kwingima ni rugiri ni uikara rugiri-ini tia hehu tia hiu ni andu ahoro na ni wikirikana kana ni maundu macio ira inform undu uhana atia hari siasa cia Mugikuyu ona kuru nyinya Nairobi na ithu no twikuria ndeto ciingi Nairobi Wanyamambo atiri ningienda kuga atiriri mwambe muririkane ati president Ndaumire akienda andu aya akimaikia thirikari-ini ambire kugera kwa Uhuru Muigai wa Kenyatta kuri andu ake matumitwo mambe kuga ni magwika maundu ma magigi we maugite maguthie kuuguo kwa ngina meke maundu ma magigi na magatunyana nginya security ndukuona mundu augite ni agwika maundu ma magigi ta mau na agatuma andu ake mauge uguo enyihitie agetwara muciucio akaingira muciucio na njira ya kwihitha tondu na makari matiagiukite maingi uria mokaga ageithie Uhuru niguo aroke guthie thutha thiku igiri gutangatha cabinet ri ageragia gucora mbica atiriri uyu ni auma no ni ndacoka kwi muthamaki wa Kirima ni twaiguanira na ni twahura na mbica uguo andu aria monekaga me hakuhi na Uhuru tondu mutahi wa Kagwa ni akimenyeka ni mundu hakuhi muno na Uhuru andu aria monekaga me hakuhi na Uhuru ri ingimoya ndimaigirie thirikari no nginya Nderitu ri ni gukuhana ta ndacokia Nderitu Muriithi governor ne governor wa Central Bank oh iro nayo heo gitekinera ta kiu ni chairman actually ni chairman wa KRA riu ri na njira guhiturageria kuga atiriri ageragia kuhania mbica thirikari yake ta yacokia Kirima thirikari-ini yake mutino uria wonekire munene ni atiriri mundu wothe uraria wimerekio turaria riria aiguire ati uguo niguo gwathie ri ni gwikia maikirie moko makiuga aria ni mathie no mathie meke ni hari vari mongereire thirikari-ini ino wa mbere matinathie na andu wa keri ri ni uguo no ukorwo wetereire ati ni magutwara kaundu expert taruo mothe no igwo ria tuweru maundu ma magigi ati ciana itigwika kigeranio ya KCSE andu aya matineka budget for the first time kuma tugie wiyathi kwina andu marariganirwo gwika budget ya igeranio na mbeca uri ciraga guratuika gutie na bilioni 6 cia igeranio no gutiagaga bilioni 1.3 o mwaka cia ku renovate State House taru ndeke no turaria nae
Harambe House ĩrĩa mũthamaki atakinyaga tondũ atũraga igũrũ Land Cruiser nĩ ĩraheirwo 2.3 billion no gũtirĩ na mbeca cia gwĩkithĩria igeranio rĩu rĩ ciana iria ciothe mũndũ ũrerete mwana agakinya form 4 rĩ ũgĩakarara mwana agakinya KPSEA rĩ ndagwĩka kĩgeranio na kwĩna andũ mareĩta expert maraingĩrire thirikari-inĩ hihi marathire mararia cabinet marauga atĩ meconorithie tondũ mathire mbunge gwĩconorithia moragio yani muoka gũtwĩra mũtirĩ na mbeca cia kĩgeranio ĩ mũtigwĩkithia igeranio mũtiroĩ mwaka mũgima ciana no cirenda gwĩka kĩgeranio na hĩndĩ ĩyo kwĩna mbeca cia gũtwara andũ mathiko ma popu kwĩna mbeca cia ũkarora bũrũri ũkarigwo ona wo expert ũyũ ũkĩrĩha so he maũndũ ũngĩthaka namo na nĩ karĩ haida gĩa kahĩndĩ meroka atĩ gũtuĩkĩte rĩu bũrũri mũgima mũrarĩrĩria atĩ ciana cianyu itigwĩka kĩgeranio na mũkauga kwĩna expert ndi kwanja ndĩ minister no registration registration ya kĩgeranio ona gũtirĩ na mbeca cia gũprint gũtirĩ na budget ya printing ya maratathi gũtirĩ na mbeca cia invigilation mahinda ta maya makoragwo mambĩtie kũharĩria ũhoro wa kĩgeranio twĩmĩ hena ciana ciateire gwĩka kĩgeranio na itiũĩ kĩgeranio kĩu gĩgekwo atĩa tondũ thirikari marabudgetire maũndũ marĩa mangĩ mothe nginya travel ya minister nginya mĩcara nginya mbeca cia gũthiĩ gũtwara gũthika program mbeca iria ciragire rĩ cia kĩgeranio kĩu gĩtirĩ na bata rĩu marenda kwĩra aciari nĩguo makugaga mbunge aciari marute mbeca marĩhĩre ciana ciao kĩgeranio Yo nĩ thirikari tathiũra news icio mũthĩ ona nĩ ndĩramenya ndĩramenya macio na maigatu ma kũgũrũka ona irari cia ira news atrere mũciro what tunajenga twaremirwo nĩ gũkayagĩrĩria maũndũ tondũ nĩ andũ agima tawe nani na fanya mambo maikagia kura andũ agima makandĩka MCA tarĩu fanya mambo nĩ arũgamĩte tu kũrĩkiaga kũigana Muchuru uramwona arugamite nginya gathara-inĩ uramwona kurika kuigana no gakora andu acio ni mathura mutongoria uria mekwenda kwa ihinda riu kuringana na information ya mena ona wendi wao ka uria mtomena kihoto gya uthura mutongoria wao riu ngeuria tiriri Muchuru andu mehokenegenio niki itondu the moment waikia kura unangiraga mundu ucio hinya wake you donate hinya waku mundu ucio gwathe miaka 5 Moro rukura tumawati makiwa huko kuna kingine nukigoka tene na gũcoka goka mahitia na nĩ njũĩ hihi tondũ igua fanya mambo taguo ciara cia maicio ciothe cia mũng'ethanĩro rĩ ndindaigua gũkĩaria ũhoro ĩngĩ kuorĩte nĩ kuorĩte nĩkĩ kuorĩte nĩ kuorĩte nĩ kuga ndeheria Muchiro ndekĩra fanya mambo tondũ Muchiro ndarĩ na capacity ya kwaria bunge ona utauku ona guthoma ndehe fanya mambo tondu ena capacity ya uigĩrĩrĩki wa gwĩka maũndũ macio tondũ twerekeire tu o gũcenjania andũ o tu tondu fanya mambo uga nĩ ahũrana na thirikari erwo nĩ akũingĩra ũrĩa ũngĩ nake akauga hĩndĩ support thirikari nake ũcio nake agathurwo ndũkuona ta twerekeire kwaga nderagwo atĩ tũgũthomithio nĩ mwarimũ Gĩthũngũ mĩaka mĩingĩ mĩthiru Muciaga godo ndare muciari ate uria maundu wonaga ta maragarũrũka nĩguo maundu maikaraga marĩ o mau twerekeire o hau gũkorwo twĩ thĩna-inĩ makĩria ma kũrĩa tũrĩ ngwĩciria na ũhoro ũcio na nĩ ndĩrawĩcirĩtie hĩndĩ ĩngĩ na ndĩrera andũ ithuĩ kana ithuĩ tũikagia kura rĩ nĩ ithuĩ tũgũrũkĩte tondũ ithuĩ tũtũrĩa kũhenio ithuĩ tũratũhenagio na kũhenio kũrĩa tũhenetio kũrĩa tũroretio ningĩ thaa ici kũhenio maita 15 nyambe njuge atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ harĩa ũrorete rĩ ũrorete horu gũkĩra hatũrĩ gĩtũmi nĩ kĩmwe hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na thirikari ĩngĩ hau mbere na niĩ henda maũndũ mamwe itara support thĩinĩ wa Kenya na kũrĩa tũrorete he handũ he kĩndũ kĩmwe niĩ itara support thĩinĩ wa ciama iria igũka angĩkorwo agenda na slogan nĩ Ruto must go gũtikũrũ tũrathiĩ tũcokete irima maita 5 na nĩ tũgũthikwo angĩkorwo nĩyo slogan tondũ gĩtũmi nĩ kĩmwe tũrarĩ na thirikari the same government na hau mbere twĩrwo Uhuru must go agĩthiĩ then nĩ athire nĩ sawa andũ othe tũkiugĩrĩria Uhuru must go nginya kwena Moi must go
gutie kiri na Moi must go nginya na ndoro reke ngwire ndiritu no nginya mundu arugame heane agenda yake auge tondu taru kuona umuthi thirikari ire ku ingihera ri ino iraga guturutira wira tondu slogan yao na agenda yao na maundu mao mothe mari Uhuru must go riu ni athiri hata ya bottom up no ari muono ucio bottom up iriko no ndware mucemani ndware andu acio bottom up ni yake no nego kunwari jaweke nguri ndo muono wa UDA ni ndari kwa kotara rikana ndari kwa utanathi kwa Nyamenire acha yakiri wari wa UDA twari ko ithu andu othe Kenya waga kihoto kiuma o ni dia kinyire ni ona tikihoto ndauga atiriri uimire niki ndera ukuoya refo uimire niki ndajetie nayo no ari thiini wayo ndiari thiini muno ni ndorite ni undu wa korora wari kundu wari na itheru na nduri wathira nginya umuthi no thina wakwa ti ucio thina wakwa ni riri Uhuru must go ni sawa then otorakoro Ruto must go riu ni Ruto must go mundu ucio ungi angikaingira ugi atiriri ni ndamurire rakwa no kumwehereria Ruto must go oguo tu bete tajira atiriri kuragia no substantive gutire totarure teke ona twehere icio tuge ni ividi na tuge ni ndeto tu o cia gwetha ite ungirora hindi ya multi-party ya section 2 etiguo hindi ya 1982 ninjui fanya mambo is a lawyer yo ni microphone ndona ina athina kanini guku tunda tuikara tuko tu interactive tuikara tugicenjanagia tukagera ndukona tundaguicira tu sawa ona ngiro no ni kuona no agoro na thutha wone wone ndura ri kamera inu tuona wakinya hende ya fanya mambo nake no ngaria kuga atiriri na iga microphone wega ugu guku tita TV tu hagwo haha guku no nginya urige kanua hari gakonia gaikara mundu mwaka ndagere kuga atiriri ukira hindi ya wiathi kwiragwo wiathi na ithaka etugo wiathi na ithaka kugu kuingata mugo kugu muzungu must go mundu wa wiathi na ithaka again good to dishi ni cio okete so do you have an agenda to na gucoka kuri fanya mambo ni mwirite to no nginya maiguithie kuri andu riri kuri andu matathinagio ni mauigui emotions muri oraria kana ni uroiga kai muthaka kuna mundu ukurora goro uguo ageciria uguo roga kana already narikitie gutua maundu maria twite so do you have an agenda wako section 2 kana horo igi wale wako igata Moi Moi na igatagu no kindu kimwe giathe kithire atiriri fanya mambo tondu no twakiuma cukuru Moi athiere ugerorire mbica andu aria mari mona opposition makihura mo na Moi ni athie muthenya ungi mambire makemba makihakwo rangi njuiri ndodo adirikana magicoka makigirira thuti cia 500 ntuko na gukigena tuga ni opulence yet arama huraga Moi ungemaru ona mehumbire ri marike kuingira power iniri they were different so hakiu ni kidagire kugatiriri consciousness ya bururi ri enodu enaguo wabere nyambe juge atiriri bona Nderitu bururi utu ni witu ri no ria uratwarwo ri ta ngari kana muithikiri wa kuiya ri bururi uyu ona ungiwikira ithabu ona ndwagire ukorwo hetwo wiathi ni ta kuruithia kihi gitari gikinyu tondu ngiro guruki uria wi bururi-ini uyu wi iguru makiria maundu mothe tondu angikorwo ithui twaingiririo handu ate mundu no arutwo handu gite-ini ndari uria uraingira ndari na agenda na ndari na anything we no kuga uyu atugiete muno ni ehere arafu ehera guguthia atia na ithu tukirita tondu ni twahinyiririo ri na ni twarita ri uria nake uratwira ri tutirenda kumenya atiriri mundu ni ma ni akaingira for example
angikaingira ri arugamia amuhinyiririe wega mwire nie ndari bata kumwehereria ucio wari mbere he undu mukamwika mutikindu mungimwika tondu ithuĩ tugurukaga na kweheria mundu tutieheragia turehe mundu mukinyaniru wagwa nginya ona constituency kana gite kia governor ni ciothe Kenya nä kä o ndagwä tåtiagä rwo tå kä heo wä yathi thaa ici nä hä ndä twagä rwo tå yanda colonial government thaa ici nä guo twagä akä rainde auga tondå rä rä angä korwo må thångå akiuma gå kå nä sawa nä aiyä te ithaka nä ciagä cokire onakorwo tå tigä cionaga na maå ndå macio mangä mothe nä agä rä ire gå korwo arä kä tie hä ndä ya kuma hä ndä ya må thångå nginya må thä nä kä o ngiuga kä rä gä ekwo hatirä kä ndå ngiuga kä rä kä arå gamio må ndå harä endaga gå kinyä rwo muthungu nä angäatigire akabara na South Africa na kuria kungi guothe no kindu kiria nie ndirahurana nakio muno na kiu ndirahurana nakio piu angikorwo agenda ni mundu fulani must go ne wengi na gwetha mbeca cia retirement cia andu gutire na dio andu maroraga ki taulo cio ni gukarutwo kiama kia onani kia wakiri ni makaruta fanya mambo fanya mambo tigiakwa netakia no invited invited njugi atiriri tarau ni gigoka tucire pio ta thuri kiama ri kiria kiari giku kia UDA ri Mauti Kenya ni yatumire giukire na njira nene muno ikuringana watu akihenetio no tha ici ungiuga kiama kia UDA gituteithĩtie naki giteithĩtie mwananchi naki ngandu mahetwo mawira ate makaheo mawira ariku angikorwo Raila aragirire andu arero ni kuheo maciesi aramaruta oko bunge ndanagira mundu na kuja muthomu aria magoma nao na makahuru na otia gasi ndanagira no mwe arakuire o hau ona Uhuru arathie handu hakongira niiri kana kigire banya mambori agira yaku yes ni capacity yakwa ne demukinyaniru tondu riri kaya cio makinyanire ona na menya thirikari no haria ikite ona ungiheo ndungicaina ino ndungicaina ya ruto iri ku kabogo no netwa mokite na miaki mena mongi wa irio ni maigua kundu ino ndungicaina avoro mira atiriri fanya mambo ona tu shindani juno gutura your expectations even tomorrow ndegwa mwako na ha Lavington muthenya wa rucio ra kuruguria kiamana ni kigwete ni gutwira togwaraga kwina andu mathurwo either kana maria mwena wa Azimio no tukageria kuona ta matari na value ndi nugo tuhe a balance todo twina kabogo twina mutahi wakagwe na andu matiganite kiheri kia gatetiera makehiro maira macio nogo tukatide mationekaga makĩarĩrĩria thirikari ĩrĩa ĩmahete wĩra tu nĩone nganye gwĩte na gũkũ tukire kundu kuri andu agima borithi igacoka guthie negacoka kagera ciana nginya ngero now theater ya bururi ati hau niho turi all institutions with the borithi ka political parties ri ugu rugo tuhana wacho gukaigwa nginya thiko ici ri kuri ciungano ngano igwete uguo fanya mambo andu marathie rungu rwa iria kugera mahinya niguo matahe muingi oneno we haha ri ni gutahwo ni kanju wamigweo mimi Freemasons natwera kwa tukundi kubesha ati ndirege terrains 19 million ndirege kuria kanige tikira ngada igutu niura ngima handa ba ngerio tuku niko ndenda guya muno gwa kwa guciria hihi ni hindi andu mewira ni kuga ati hari wholesome ukirwa maundu more hari bururi as a people tuhana ate ngwenda gukwira atiriri ngwambia hau ha matatu kugwa ngwire atiriri thina ukaga ni kindu gitagwo conflict of interest ugakorwo atiriri mundu ni OCS kana ni OCPD nena matatu ithano bara we nawe constable ni hindi urarikirie no atumwo bara iyo ni wona matatu ya OCPD iroke icũhĩrĩirwo ĩhũrĩtwo rwĩmbo we constable ni ukurugamia na ni weru tu mundu ambagia kuoha kiratu ndigi kana akarora na guko kana agathia kanyitaga pick up karia gakuite marigo onekane auma busy matatu ino iki atia yambe hituke
na nä gwagethire gwagäthåka makä gå gä tuä ka atä nginya kwä na ciana cia må nene ciä matatå na nonire matatå icio iria ciekaga mabå rå ri marä andå mena hakiri ciana cia må nene igä ndege ti matatå no rä u wa gwitå nä makä gä ire matatå na nä monire mä tugo ä rä a mekire na ya wanangi so thä na å kagä ra hau ti atä thigari icio tingäendire kå rå gamia matatå ä yo no rä u no akorwo nä moä matatå ä yo nä yao na nä moä matatå ä yo no å rå gamie å heo transfer å rutwo Parklands å twarwo Wajir na ndå renda gå thiä Wajir ugakä reka matatå ä yo hä tå ke ĩthiĩ å rage andå mwene matatå ä yo rä agagä cokererwo nä Ngai akä å rio atä rä warekire mawatho ma bå rå ri mabunjwo mothe tondå nä we wä na hinya wa kä watho tå ke hau hangä å rauga å horo wa maå ndå mau na magwetha mahinya niä this is the first time ndä rona gå kinyä te handå nginya caitani akahara tondå agäkorwo nä Freemasons maratahwo na andå meragwo atä waingä ra kuu anga nä å kå heo ngari njerå he maå ndå andå meragä rwo we na ukaigua atä anga nä maraheanire anga mwana anga nä maraheanire maå ndå maingä tweragwo na tå tietĩkagia ni ukaigua nä maraheanire no rä u waigua kå nginya ngoma thaa ici ndarä na mbia ndarahota kå rä ha nä må tahe rä u thiä ndirä rora thirikari ä kå hota gå kinya hau ä kaharia Freemason matirio na kä må huko ukamenya nä haru ukamenya nä thirikari nä må haru tondå ndindo mareme kuri hari no ciana 18 million na ena hinya tondu wa riri babanya mambo ena 18 million ti ya thirikari ya thakete tugucie tikarathi tutakio no iruro thirikari ingi nayo yoka ena hinya ungi wa mwanya wa kuhota kuingira ku tondu ni wa Freemason ni ono ngikindu maona ukinjire ati he ngari igukwamite ku ndi na break down ingire ndingitinda nginigira tondu ota ukora ni Thursday na himo ma praise and worship ona iratahangia ngoma irataha ngoma ya Nairobi kanjũ ndĩrahe koro na gũita takataka gwa Kenya Power ũrona kanjũ ĩngĩ teno kanjũ ya mwana na hĩndĩ ĩyo rĩ hĩndĩ ta tũramageria na arata akwa nĩ marabanga Rhino Charge na nĩ marageria gũcora njĩra ya ndĩramera mwageria gũcaria njĩra ya Rhino Charge nĩ makari mathiaga rĩo ndĩramera mũgũko ha Kilimani tiwe mutinda mugithina guko muthagithaka tondu marimo mau citihopa ingiraga enyima ikauma enyima na yuma getari na mbambari riu Rhino Charge ona eno ingigwikwo kanjũ rathie gutahana iratahana na nginya barabara cia Kilimani ni miremete so Rhino Charge uri mugoni ngambia andu acio kwe kundurwo macokire kugira kwe kundurwo ni kundagurete ko kira kiri kwitira haya kohoro witå rä tigana kuo so nä gå kå gereria å kwä ra atä rä rä bå rå ri å kinyä te hau nä å ndå wa atongoria gä themba kä u andå mena hinya wa mwanya atä nä å rokä ra å guo gakorwo wä na hinya wä kanjå ya Nairobi å thi kwä ra må ndå ndarä hä te na harä a å ragä ra å ragå tha pothole ta ithano tanaingä ra gwake we ndå rona ndå humbä rä te pothole icio rä u hau nä ho tå rona hena gathä na nä å rokeria cia ndagurä te ta rä u nä ndä rakwä ra marokete makauga atä kwina kindu giretwo riparian atä mundu wothe wakiete hakuhi na njuya tunywo 60 meters hindi yo ri umenye ithu tuturana na migunda ino since independence ona aciari tu baciarirwo kou amwe mathikitwo kou migunda afuga kokero utunywo no 60 meters mundu ingirite gwaku agakinya piro ini mita mita 60 aingirite agakinya kahituka nginya rikwa gataha nginya ikombe na ucokeru migo ati marendaga matharie moke make affordable housing no turana turaga Ngai ni wega tondu turagethire igoti-ini ni turaruire muno ni ndirikanaga nginya ni twokire na wana siasa aria magikinya kinyite gutukira na tukirenagena muno na ni maraconokire na maraheo kotonda na maramba gutiga so icio nicio thirikari iria turadili nacio thaa ici na no muhaka tuikare tukihoyaga Ngai muno atuteithie tondu buruthi uyu handu haceke acio marathi gwetha mahinya ma ngoma na kuria rungu rwa rũĩ ni tumaiguaga na ngũcia no maroneka to thiku ici ni ndĩra andu kanitha ĩno ugingira third world country ngona nyamu ici mwitaga prayer request 80% ya prayer request ni nyamu ingininwo ni gunina umasikini tondu mundu atura kanitha ahoyaga school fees ahoyaga rent ahoyaga na mawira mo maundu mothe no manino tungikatia tungirehe mawira tuheage Ngai wira uria wi wake gututhondekera mioyo itu ni undu wothe maki wa iguru no ru nituheire Ngai wira muritu muno tondu tumuhoyaga rent school Ngai wa Africa ni anogaga muno tondu etagio indo ciothe tagio indo ciothe nginya bus fare ya kiroko no Ngai wa muthungu ri tondu system cia kwa ni cia setirwo wega ri
uko menya nginya mwika harambe no murahoya Ngai na mureka harambe ya ndwari. By the way tajira atiriri fanya mambo thina ri ni tumaga mundu agigitaranio na witiki watu muno tondu wari thina tarugi tungiuka ndaguriti ri ona Sunday he kundu kumwe ndaguriti ukora kwina micii hana ya itonga handu hahorete hakirite no handa haria thia hakana ta haragia gacagire niho moka gucuria ma speaker na magathondeka crusade ikagirwo hau ugucuria itonga igukonyo tha icio tingirara hau crusade cieka na nuone kionaga ndugathio cemania na mundu reka crusade Karen kana Lavington kana Muthaiga no muhaka methe haria hena kajiji haria andu magwitikia ati thina wao rehetwo ni Zaitani no rehetwo ni thirikari riu acio ni moka kuhunjia ayo arogetwo ni uyu na riu ona atorogete ati athini no metikitie andu makuwa ni kurogwo ta njira atiriri fanya mambo kiuria nguritie ijao wa mushuru that adwa mahiru thirikari mahiru wira thirikari na thutha wa Gachagua kwehera ni marehete any political capital ugituka very balanced matirehete kwaria ma tondu taru liri ngithuria andu ana ikuru ni igana mathiete na rino makwire matia mufuatire na kou na hatire political capital marehete arafu ruri ni makinyire handu onao magikira tondu ku defend thirikari ni hinya muno otokorwo kimi defend muno no mundu ndoragio utanahe wera tawugira point oro ucio tonginya urio matingira point ona matingihota ona no maigwe gari wewe uko gari yetie gukunja wewe thirikari no appoint mundu tafanya mambo ati umwere runo wa muhe minister ino thirikari no ndimihurite uguo no ona no heo kirio badeno no jaji hari activism guthite igoti muonire jaji rerire Boniface Mwangi amorire ata thigari cia trainoro kuraga andu idea ria kumeraga atiriri kumeraga tigai wana akumera no mukue na burudi uti na mbere don't you think ni kikin formule jaji kugo uguo jaji ucio ri wa mbere ni agirwo kwamba mathari ni ahingirwo tondu kwi maundu twagirwo kwamba ni wakagata muno tondu gase you know do no korwo ringi andu acio ni matwaritwo kurwe maita maingi taru wa boarding kana wa rede dai boarding niko kinyaga handu discipline master akwira atiri na wega chira kari urekeire wakinya kuri principal ni kuingatwo cukuru dukuru tari the systems that are there tari advice tari council kumahea ucio ni jaji uraga kurora haria thina uri ndarona muthigari ni ahititie arona Boniface Mwangi na aria angi nio mahititie ita thirikari no ria Gen Z mathire bara ni undu wa demonstration ni undu wa finance bill mugaga ciana ici ni cio ngoroki no mationa kira Kenya mugiki marehete gi finance bill ni kiuru na mationa ma MP maya ni moru mationa mahitia mao mona mahitia make ma ciana citu ucio jaji niguo ahana arona thigari icio ciikite wega muno na akona andu ya mahititie muno tajira tiriri ndoni jika research yo kahora ngucia ni wone ta kaundu kau tontu interactive muno na inye muone mutukanagia ta utwaria na inye taure ugithikiririe no weherie mugagato muno wa thirikari tutuike very balanced haria ndocio mathurirwo ri fanya mambo uga ona ngeheo giti ndangithie no heana kigoti to ni ahuraga thirikari no nduga yangirwo agiuke meciria macio uteithie guthondeka thirikari no itikire ugirwo fanya mambo kantu kuiguite wina meciria mega utonya thirikari ni ututeithie no kidanarega urwetu maita maingi no hari ministry muingi oya igitwo de minister na ingi meoya tu tondu he kaundu ndiciragia ingikaga teithie bururi uyu mugima tourism iyo he kaundu ngoragwo njui na ni njugite maita maingi ati ingitwo ku no njuke njire Kenya kawe na interest ni riri ni kurora nyona gataru no nugo murathi kuvanga kindu ta finance bill ra muka kuhe andu taxes njiraga andu atiriri na ujitikiria ndaike mwe ni hari bururi witagwo Spain ukoragwo na andu milioni 60 bururi ucio wao ugiaga tourist milioni 120 twice their population he bururi ungi witagwo Faranja ukoragwo na andu milioni 80 magia tourist milioni 80 about their population
na no gutare mabũrũri mangĩ mangĩ wathiĩ Baranja rĩ mathiaga kuona kĩ kanyamũ getagwo Eiffel Tower gatawa to gĩthi KICC wona kanyamũ kawana mũkĩragwo City of Love no nĩ monaga tourist milioni 8 na makona matrilioni ma $. Bũrũri wa Kenya rĩ na nĩguo wĩna Masai Mara, one of the wonders of the world, wonaga 2.5 million tourists na tuonaga 144 billion from tourism. Icio nĩcio mbeca iria tuonaga. Eneo Kenya ĩngĩkinya handũ yone 10 million tourists tũngĩona 1.5 trillion from tourism. Mbeca icio citĩtwo bũrũri ũyũ tarĩu nĩre andũ maragia gũkũ mahana ta makũragwo nĩ ũndũ wa housing levy ta makamarageria kũngania bilioni 70. Ndakwĩra maũndũ marĩa tourist mangĩũka kwĩrorera bũrũri ũyũ ũngĩheo rũciũ tourism no Kenya mbenjeri andũ njĩtĩkĩriai muhe mwaka ũmwe ndĩmuonera kũngĩthiĩ nani no ngorwo nĩ ngũheo assurance atĩ nĩ ngũrekwo ndute wĩra no ndingĩenda nyingĩ kũruta wĩra naya tondũ nĩ njũĩ gũthiĩ rĩu hane aya angĩ hane kubafu kũu atuĩka positive nĩ na wĩra atĩrĩrĩ power sio dukano tiganire hũrire heo tu mwaka ũmwe no ũtũĩ ndĩmũrehere 10 million tourists Kenya gĩ 1.5 trillion from tourism gũcia bũrũri yani rũmenya micio nĩ mbeca mũtarutĩte magoti kugu weni to na ndũya maroka andũ milioni 10 nĩ makũrĩa itũngũrũ marĩe nyanya tungari cia tua ciĩkĩrwo magũrũ merũ maũndũ yani mbeca nĩ ikũrũra atĩrĩrĩ hana ũtuĩke balance tu wega niguo tucoke tumehana no uri twiro nohoro yigie nyamu ino ikaga mediation tukora twika uti andu athitani na nginya macira ma wana taikwe ngithie na guku ukore macira twaragia na jaji murata wakwa guku Kilimani guku Milimani igoti ria land and environment nigikuyu githeritu kiki ugira percentage ira nena muno ringi ugithikiriria haha jau there was an empowerment activity yari kuria Mai Mahiu na Ikuru na CS Kenya Juda thiri maybe he was absent wanyita aya Mathira empowerment CS Kagwena ke he was absent whether apologetically no he was absent two empowerments irari thĩinĩ wa Kiambu guchiria deputy president yari kuma kiria maciumia igiri na hina ke CS Kafona ke dana kioneka there was also like keep empowerment ni jono amionire na ke nditu wa murithi na ke thĩinĩ wa kuria treasury ni kuria KRA na ke dakionekire no ni ariganirwo ni athire there was also another Murang'a empowerment wairia na kembi na kitura othe now they were absent ukiuria kina haragania ke gugatiriri so if then wakiheririe Joyfureri no ngatwaga cecwari and then no replace na andu aya ri na matirakioneka kuri andu ri matirakire political value ri ni kuga ate na university kai kandu bajiriti uko ndeci niguo yagerie riu no agerie kuya refo bio wabere njari indi tu ni kiuria gya wabere nyambe njugie atiriri na ngene muno to kuringana na haria ndaigua fanya mambo akiuga ni kuga ati shaitani riu arorete kuhonoka tondu aikorwo shaitani nene gutahwara tahwo na andu maretha mahinya gwa shaitani riu kanjo ya ndio kuri yagirire mahinya makirite shaitani riu nikio marahota kumutaha riu andu mabe mamenye shaitani ahonoka nginya kanitha riu gutikire riu horo cio gukorwo thirite nyambe njugi atiriri otoguo ngugite ni maciesi mathurirwo magutuhinga maitho na maciesi maya matire na hinya ni ceremonio akuria mbeca citu tu hatari kindu kingi na nikio waigure riu ndimwe ngiuga atiriri gutithuragwo andu mena wigiririki thiini wa CS tarugwo CS yari ciothe mathurirwo acio wagweta acio ana gatano tirida ni politician uguo hakiri ciake ciroria ngwiyakira ha gaheo gite kingi na hau riu ndangirikana nginya kwina kundu guguthiagwo ndangimenya kwina empowerment yuma kuu gwake ndangimenya maundu ma muthemba ucio twana ndangirikana wambe unyite wega ati bururi uyu wathanagwo riu no rata uguo mundu aheagwo ni undu wa kugamba ni ndagamba muno ndigabogo ni nguhinganga andu indo ciothe uyu nake akaguruka na guku mwangi wa iria akaguruka na guku akoneka mundu uri haha ungigia andu muno bururi uyu ri
nä tigacagua ä reke tå må ikä rie ndume mwena å yå ä no ä ngä mwena å yå ä no ä ngä mwena å yå rä u thä na yaramahota othe tona nä o magä tä two nä getha marehe okora nä kura cia mauti acio matiathuragwo marute wä ra mathuragwo marehe kura cia mauti Kenya kaba warehe cia Kiambu mathimätwo wega må no å yå arehe cia Naikuru å yå cia Laikipia å yå cia Murang'a nä ciaremire akä rå wana ciaca no ndauga atä rä rä morarity tarä kwa må hiano rä tondå nä ndä hagwo rä itå kä ingä å kire kũhita andũ ta inyuĩ fanya mambo ndona ta ndĩcirĩtie ũkũiguithia ũkĩ ũtukũ we ume na gũkwanga Naivasha Ganjirũ rĩ kuona there is value kĩrĩa ndĩhagwo ndarutĩra wĩra wayo federal tondũ uga atĩrĩrĩ idea rĩrĩ ndũrĩ yarĩ ta ngũrora andũ arĩa merirwo experts rĩ consultants ya ODM rĩ no wonaga no maraikia muje ya siasa na makenda gũtũririkania ithuĩ tũkĩno tũrĩ opposition so ndauga atiriri so if kirima nigiking'athĩtie ri na nĩ wacoka wahe andũ iturua ta ici nene ri na to ũguo ona hihi ona arĩa nao a mwena wa president atongoria ri ona makona kamari araru ida kana bunge kana senate kana magavana kwaria horo wĩgiĩ tũkũmũgoca kwaria horo nĩ kũrekwo ũũ nĩ tũreka ũũ budget ĩno tondũ rĩrĩ mũkĩrĩa mwena ũcio nĩkĩ nĩronania deceit hari siasa citũ cia kĩrĩma acio na mangĩũrio mũthĩ rĩ mangĩũra ũrĩa onie mũturia kĩũra wa mbere ũngĩmoria matiramenya nĩkĩo mareka kũu thĩinĩ no mekuo tondũ mothe nĩ maboma gabana gũtirĩ wa gũthiĩ kũndũ kũngĩ ona kũ ũguo we nĩ gũikara hau wagamba ũgaikio handũ gũtirĩ kĩndũ maratũteithia thĩinĩ wa Mount Kenya twarie ũrĩa kũrĩ tondũ rĩrĩ ũngĩrora macieci ma Mount Kenya rĩ njĩra ũmwe tu wonaga atĩ ũcio ta ũrĩa ũiguaga atĩ wa Gĩthumo wa hana he kaũndũ arageria kũingĩrĩria piũ na kũrehe thirikari ya hamu tiratwĩkĩra njĩra ĩmwe tarũka bogona ta kĩũĩ wahetwo nĩ yakĩ atiriri ndoi tondu riri agithire vetting na kiaririria muno corruption iriku haha wagitwo warie atiriri wetwo warie no kiundu kiria kiario we mwenyewe na wathikiriria we hari ore waigua vetting iyo ri ona mamba kuhoria thitima mangĩigua kiundu kiu nitagĩkũrehe wana thitima cia mba kuhorio mukaigua mundu ni ahitũkĩte wengacha we negative muno atiriri nĩ gũtũma umene Kenya asa kena ndimemenete wewe na sasa fanya mambo uko tutigithama uko tuikarire kia hinya no tugia atiriri Kenya niguo bururi uria the best ungiaga corruption Kenya gikuja atiriri then agikorwo hihi nake president andu aria hihi areciria ni ake kirima matingota kumucokeria kura ciothe nigithiite na regathiri why not yakiaria na muthuri mwere muthuri thikiriria thoni ciaru no ici igoti ukahaha andu othe ni mara mundu kunjokeria kai tutangikiaria kungithia ate marie na mundu gwitwo Gachagua Gachagua ri angiuga ni eguthie ri umenye ari ku thirikari-inĩ na ithuĩ twaimĩte kuo tene wera gukinya kinyirite ni atiriri ona tutiagomire ona tutakimenya ithu akirutwo to twaimite guo tene riu menye we ni wa tukinyirite nikio kiria gitwira atiriri nie ni ndahera andu aitu ni ndamuheni riu na to ni ndamuhenirie na nikio ona kenyerete bara tondu riri otoguo kuga uhoro wa mutongoria uyu noyo mutongoria wothe ingira mwana siasa eciragia uhoro wa giti kiu kingi uguo wira wake ni kuiyambia cia gugeka siasa hindi iyo ingi tukona nja ungi asa nie ndi mutongoria ndiri mwana siasa hau ambe onyi ndana cema niona giti giki jikarire jabati na andu ingi muno mari hono kuginya gukira no marikia kwenja magwetwo gati ona matia thimu ithuĩ tanjira atiriri fanya mambo nigituma igiko ina thina na atongoria gikuyu au taru mundu mugitigana na mundu ri anenehe komunyo toguo nkorere wewe CS tourism ukaribuka mundu kwa ina wakaga kuhoria thimu niki ukoraga mundu ndangioya thimu tora turonire andu amwe na wa kula Lakeside mahe uti turona andu makima embrace na magakungwira no na wathiuruka guku toro ndacha matau tucemanagia na andu aria utana wira guku Ramogi ndio atakoma njira pesa utos broad based ndio mara na broad based ndira gutokira ndika ngute niki kinyitaga ugakora ati mukumite maingia ngireneha mureke yura akora ati urako kwina ndore mahetwo nginya itichu cia CS
ta onaria ona mamukwe ta mataraigwa mucamo wacio niki ko kina thina na ndogori ndiwe ni nyona bunge gite gia speaker ni kwa na manyoka mere u kimenya mekirirwo niki na riko mekirite nyoni kana ndutura nyona akari cigiaga andu no riri no nyende kuga atiriri tauri awonire ma CS ma appointwo Nyanza ri ni kwari na celebration ni dionire CS taru na ikuru no ni celebration ateli ni appointwo kana ati Kiambu tondu Kabogo ni appointwo na Muranga kana Muranga acha andu aitu matiari na bata na itation na ni maugite uguo aya magithire ona ko ni ciengire matiari no horo taru deputy president ni hotete gwika homecoming kwao ni aremire kwao tuko ndarenda merwo no ngithura kuinukia vendera koe ni ukahutio kaigwa ni hiyo kamba kurekia ukageria kumihuha wo kana gitamba ukageria kunyitana gitamba ndeka ya mwisho rumanie na gwita andu kare ni guko nakuo nigathia kiuga ni maraheo mbeca nyingi ginya kiuga mundu makoragwo na reasoning allowance ukauga mathaa cikinya mathaa fulani ukongererwo he handu hakinyaga we waheo wira wa thirikari angikorwo ndu athire ku represent interest cia andu anyu cikaga bata no riri niki gitumaga andu mage kuoya thimu ni tha ici ndire muthure na ni ngukwira ma no rimwe ni nyingira gwitu ndaguriti ngaigwa ndarituhirwo tondu umenya wi muheshimu oretha giti uthiaga ukarugamio ni anybody nginya na kihino muheshimu rugama uhiti waga kurugama wiragwo ni giti igithiko kiambatetie icio keke uri muginya ni urugamagio ni murevi arathura mata kuminjirie mata ngari ni agikwariria ndaramenya ni ati arakwira no ni urageria kwinyihia tondu enda andu ya moka ugatiriri wi mundu ki mwitei githio thuro twike MP ni urenda kuoya thimu no cia mbere 10 ri ni gutuma ndukoe the 11th one he mweshimu acina jeshi keni tuikirie 5,000 tunyue regi urahurirwo ukarora thimu iria wahurirwo ukikathi kunyitera ya bata mundu urenda gukwira kaundu kangiteithia community ri wambite gucemania na thimu kenda cia maundu mathogothanu no njugaga haukira ma aleshimu aria magwa mathabu maure ni amatekete mathabu tondu mundu agirwo gwika he mweshimu mwe hagi Kiambu wikite kaundu ta kau ugakorwo na switchboard mundu ahura thimu ikoywo anytime no wahura korio ni basari ni ngania hena mundu wa ku attend niki ni mutarora gwire ciana niki ni nyumba ya hea hagakorwo ati mundu oya ahura thimu ni kuoywo no mugagicunga o ni jeshi renda gucinwo kini aya ni rahurirwo ni andu aria macinanaga kini iyo ekarengoyo ni thimu bure so uguo ukahota gwika atia gucunga thina uria gwathire ni ati andu ingi matiahotire go professionalize taru ni njuga namba ino yakwa 0722 tone nju andu andaguriti ni maguthura tondu wa wega wa Ngai mathura immediately ti kuhorio kahorio ni gutwika igatuika ya muingi na ikorwo wahura ikoywo onoko ni thaa 7 cia utuku wauga thina waku ukorwo na andu o mundu so ni kuhota andu itonginyo kihe andu discipline tamugwaja ma kugura magietha kina uthiaga atiriri ni kuhiaga taruri witu ndaguriti ri ni wikaraga uguo kaigwa mbu na nyanya cia utuku na maundu ta mau ni monekaga no andu meciragia ati ona mwaki uhuragirwo muheshimiwa na igwa makiuga turahurire muheshimiwa ndano ya thimu na matirenda gukora mamuhurire thanye tondu muheshimiwa ni fire brigade mweshimiwa ni anyitanagia nginya ucio ni guthina uria gukaga na ni ona andu ona mari ona thina wao o mundu kunye ru mundu endaga kiria wewe akorwo mundu mugi hakikisha kali wetha ici ni wa thimu ra mugwanja jikat tha ici ndiehota tondu wa riri wa mbere ni gutire kura ndina ya mundu no ni njoyaga gathikiria mathina mandu haria ndahota na kuri mwe jikaraga uguo kamehoria tondu ra mugwanja ni ireraga ruri jikaraga uguo gahoria tondu wa riri ona mathina mau uranjira mwana waku ndarihite visi we atia kandi na thire wa ciana ciakwa cukuru kuria ithomaga no ndirigeuka ngwire atiriri ona ni ndina thire ki cukuru so kiria magire ni kuremwo maremirwo ni ku balance no ungihota gwikira switchboard na management utuku mundu ni andikaga andu kamera nyumu ya night shift andu eri hangioneka undu ni hari na andu magwika atia makuoya thimu ya kwandikaga koteti ari ukombo no ni mugacunga koteti ari ukombo uteti ni ukombo ni uru ikaragwo ni we ja ukoma na mugwanja niki ni kwaga gukoma tondu wariri tondu ivangite tondu wathire maundu mothe ugi personalize no mundu angivanga
tamaka uri onaga toro no gakimo tondu ni uramenya no andikite andu na kwi mundu gukwira he ni ndi ndona wira onoko no aguthikagiriria thimu cia andu utukuri basa ni urandiha musha nake muthenya agakoma so maundu mau no mekike ni tukwamba wikiria tukurania kiuria kingi kimwe kana igiri kuona ni gutuku ino ni foi na juga ngociria kuri hindi kinyorani ngaheagwo ni undu wa lullaby ngaheo kanyamu ni andu ni undu wa gukimakenia ni undu wa anduma tukurora way forward kuma guthii na mbere tuguthii na njira hana ta ningi efanya wambo ni ngwenda waririe agikuyo uroigia ati there is another way handu hagutwarana witanirira magoti-ini that uhoro wigi mediation he macira mamwe ndironaga macira ma miaka 30 mekuo hau ndironire ona aria riu thaa ici gutiwe na igego mwiri ukarigwo ona mangikihotana ri indo nyingi ri kore hatiri ni mathirire bika ni mwago wa nyama ni guthuguna mahiri kado fuje mifupa nyamereza nere ihindu-ini uho kuongaga magutari itibahitia atubachira ndo maraitanirira indo itiari cianyu ikarionea mawakiri mwete gwafanya mambo na aria angi na muno ni ithuĩ twĩtagwo aiko tukomba gwikiria hanini tugicokereria ndina muthuri fanya mambo kinothia na wakigua uria arakiuga na ningi muthuri wĩtagwo Njau wa Mũciro twikirie tugicokereria kahinda gatari haraya Shunu usijipe mapana eti mwili kujitutumusha nitakutawanya kabahari na fimbo ya Musa umejigeuza soji si wa Corolla wala Vogue na ilo wala kufoji eti linakopa kodi leo unikome mwenye kiranga hujanijua vizuri litimbwili la vanga mwenye kiranga leo mbona umeabananga mwenye kiranga mi maskini jeuri sitegemei madanga mwenye kiranga mauzauza we mwana mauzauza si wamekushindwa kwenu walimwengu tutakufunza mauzauza we mwana mauzauza si wamekushindwa kwenu walimwengu tutakufunza Kigego mwenye nyota ya mitara hivi kungwe wako nani wewe uso mitego imedoda biashara uelewe kisikunguru si mwewe wandara ubaki ndara mwezio mimi kibunda haufai kwa kafara si mbuzi wewe ni punda umejivesha ubazazi kwa mapana na marefu usona kazi si hodara wala peku ododo mlezi wa wana webudegezo wazoa mwari pengo binti mwanya chuchunge kwa kudonyoa leo unikome mwenye kiranga hujanijua vizuri litimbwili la vanga mwenye kiranga leo mbona umeabananga mwenye kiranga mi maskini jeuri sitegemei madanga mwenye kiranga mauzauza we mwana mauzauza si wamekushindwa kwenu walimwengu tutakufunza mauzauza we mwana mauzauza si wamekushindwa kwenu walimwengu tutakufunza utayaweza yangu yako yanakushinda utayaweza yangu yako yanakushinda kisano utayaweza yangu yako yanakushinda uso kazi mwana wa utayaweza yangu yako yanakushinda unadididani usonoga kwa chumvi wala utayaweza yangu yako yanakushinda
Wabateire maini Oikuruke mekuruini Ona kano tuikania weroini Haria hothe wathie No ginya wigwe mugambo wa Inoro FM Muikari wa Murang'a na icigirira ciayo Uratunyita kugerera 96.1 FM Inoro Shesheni hakuhe nawe. Okay, people. Today we start our trek to Makinda's camp. Hope everyone's packed and ready to go. You guys go on ahead. Mi niko sawa tu hapa. But umekuja all this way kupanda Mount Kenya. Ni nini tena? You know, that's what I thought. But nime reflect. Niko na everything I need here. Niko na food, niko na maji, I have a blanket, I have a fire, na hata branch ya Coop Bank iko hapa manze. Uko kwingine naendea nini? Cooperative Bank has set up camp right in Narumoro at the tour gate building along Nyeri Nanyuki Road, Karibuni, for all your banking requirements. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Wabateire maini Murimi, kaboni ya Botakem nimakurahire Amito 5.7 WDG. Ino ni dawa ya kuhurana na kigunyo kia guga, tuta absoluta, thrips, red spider mite na leaf minus ale mimera mingi. Ukihurana na kigunyo kia guga bebe-ini ciaku, huhiriria ciambiriria kumera niguo witheme na guthukangio ni kigunyo kia guga. Tukania giramu 5 hari lita 20 cia mai na mathaa maria mega ma kuhuhiriria ni rucine kana hwaini riria gutari na urugari muingi. Amito 5.7 WDG nironekana na ithimi cia giramu 10, giramu 20, giramu 50, giramu 100, giramu 250 na kilo 1, na nironekana duka-ini ciothe cia kwendia indo cia urimi. Hurira Samson Muriuki kugerera 0725-504-039 ni undu uhoro makiria. Hukia menyo kuma mahini maku kaimana ukihũthĩra dawa ya Force 1 kuma High-Chem Essentials. Force 1 ininaga menyo narua na mituki na mahiũ maku makagĩa hinya na riri. Horeria ruo na mituki na thogora mubashirire. Panadol Extra. Shunu usijipe mapana, eti mwili kujitutumusha. Nitakutawanya kabahari na fimbo ya Musa. Umejigeuza soji, si wa Corolla wala Vogue. Na ilo
Eni no wakiona fanya mambo ndio mushiro kule kwao rali no konye boy shitikire ngi ndio tumehonia Nairobi tumehonia ya town hihi way forward joke kuri fanya mambo tunakwenda kawali horo meditation neno message kuri aikoyo does not matter mwana ore political affiliation yaku no ni horo maini no ore turathitana mundu no ore ungi na kino horo akuigana kuhuragana na maundu mangiri o tugetere maundu mothe ndina bata muno na quality ya andu to twerekeire tu ate nduri mwena wa ngania kugu nduri mwega whether kana niwe kiria wathurirwo ndirakorwo mutiri kumia no ikorwo urekira kirore ugu ni kirore ni urendu matamaga irore ugu ati no ucenjeni oro nongi wa kirore o tutondu we na mundu urehi urendeka tubati guthura thiini wa bururi wa Kenya nyambe njuge bururi wa Mugikuyu mundu uri uraigua uri turauga tondu uri utaraigua ucio ti witu njuge kiugo kimwe thiini wa bururi witu twageire guthura mundu uria wagiriire na wina quality cia leadership ti mwana siasa na tutige guthurana ni undu wa mirengo kiama ciama ni cigutunina guku bururi wa Kenya ni gutura giki nikio kiraria na ndiraugire hindi ingi ciama Kenya ihana TikTok na Facebook ore we na andu aingi uraigire metha-ini niguo koragwo wi sawa itagwo community riu no amenya ore waigire ungithi haria utai kindu na ikio rigwe tukinegena gukwa tuingatirwo tutiare na kiama gitu na nima tawuga batingidonire rwatiriri watinge bejo kukura githi ethukie arehe indo metha-ini cingano na arethukia ndondera acoka ndambire kuheo target atuiga ronda tamboke na haha metha niguo tukimenye thirikari ya kibango te tondu kurigana andu aria wagiukana tondu kurigana na bururi wa Kenya ri tukirora uria kwagiriire ri twahitiria haha 2027 ithuĩ ndio tukurira nginya ku tondu twageire guthura mundu kuringana sera ciake ihana atia regardless kana kiama-ini kana ndari kiama-ini hindi ira wonaga president arugama ri matukuaga urimu muno mundu ucio arugama wothe augaga thurira bunge aya na uthurire uyu thurire Nderitu thurire uyu nigetha hote kuruta wira wa metagwo foot soldier hote kumuhinyiriria inyuĩ riu andu matiranyita maeragwo hote kumuhinyiriria tondu riri aikorwo andu acio maingira bunge me mwena wa president uyu ni agiturie tumuthurire ri kiria kirahitukio githia kihitukite ongera mugate kinya igana ni sawa matikona batana andu we ndukaruka mana kiama kubocio tutike kure himu no miaka itatu ndakure tondu riri taruje ngage ngua ri Mike ajira gatiriri ndugu ukumbuke kukaa kama passenger ngomera mundu ni kujiga na njoe gakwa nyoyo ya kukaa kama passenger ni kwirwa atiriri wi ngari nene so those ideals ora perpetuate itire kundu gigutwara ora so ngazo kiama kia mundu uri karagore mwene kiama kiwa kwenda arenda na akinjira ati nitene niki ni tene ora ikono gatwanya kiama tagu ndware kia nyameni ureciria ndunginya ngigitagwo PG kiandeithirie muno tondu ni giatumire ngorwo ndi thiini wa irebe-ini gitari horo wa nomination kana waki nie ni kiandeithirie tondu kia UDO korore wari ku nikio ndorire ku ngithie giki kingi tokono ni gukari wakaririo wakiririo nganya riu toguo ciguru makigeragia ni ukora hatire atiki ni ukora ndariu reke ngwire giki ni kira wiguaga survival for the fittest giki ni giko kinotiga giki kiroka nona kithura no giki kiroka niguo akona crisis nene muno tondu thomete andu na ndakwira piu umuthi he andu nyuma na andu emergency maingi we handu maigire ta twetire njau hau handu tuma na hindi ria njitirwo ri o matirere koguo no ni ngumahotaga no ndamathikiriria ground iria ya maruna niwe nie ni ngwiraga ma iria ya ma ndamathikiriria matire na mudi wa riri
uria twari naguo na ku ati anga ne kiama matire na ne magathurana pio acio na tukoragi nao ni andu mena ibande andu matari na rugano no ni riguo makiuga atiri riu turenda mundu tutikwenda ati twiragwo ni na gukwa ati ni kiama tukwenda mundu tu turonire ciama icio ira iratuhinyiriria twaga gwiciria ithu ni tuguthira riu turithura mundu na capacity yake atiriri niguo ucoke twaye horo wigi mediation ngukwenda ikacigana ona uhoro wigi gutara gikwa itu niguo makamenya watu guikara ugirora Madagascar mathurire Waicikichi DJ yes twehera kuu tuthie Ukraine kwa tuka Ukraine gitumi ona gya crisis area eku Ukraine rita riri to ndire yakorwo kuo ona marigainie na Russia because they voted an actor atuwe mwene tabuto daguleti south tukona actor we borage twakirathi kimwe iru kuhurithia watoto tutigatu ndaguthaitha tondu ningaga kurirwo no ni muheshimiwa na ndogo twere tukicemania na muheshimiwa no fatie kugura cai nduri ngore kuga atiriri then ni kuga atia to tauta gukuri muga mwe 40% of Nairobi no mutu mmoja na gavana ona gikigiro kwa mutu uko na gavana mutu kehenie ona kwa to kodo wa bikiwa tukaterere out of 17 sub counties muro agikuwa tada tuna mumero umwe ugikorwo na hiyo na andu nikigikigithiaga na mbere ona kota siasa ici cia Nairobi ngukwira atiriri wa mbere mugikuyu uri ona ri Nairobi ni ethuire tondu taru ungirora kura cia mundu ta Sakaja iria maikirie na Igatheri Igathe ahotirwo constituency ithatu Roysambu Kasarani na Dagoretti South agikuyu magiikia kura maikagia kura alafu makeheria mugikuyu makahe Sakaja mathia guthuru ko mweko ai matia mwendaga tondu mendaga kuherithia Uhuru na ni matwite cira ni kuhura Uhuru ri kindu giothe kianungaga ta Uhuru ni kurega maregire no ngirora Kavira maikaraga makauga he haha gavana na senator na kon marekire balancing ri Sakaja ni witu na uyu ungi gwitwo Sifune ni witu Baruya ciikirie kura kuri andu ao no mugikuyu ta Sakaja ahitukirio ni kura cia gikuyu so agikuru makatuikare thi atigite Igathera kura cigana 123,000 Igathera na 555 Sakaja ina 669 so atigiro na kura ngirigana ria 23 na kuria ahotirwo muno Dagoretti South andu agwitu mathurire Sakaja ni waigenge na aria angi magithura kiria Roysambu na Kasarani kuno gwathirio go no ni ngwenda kuga atiriri mugikuyu haria tukinyite ihinda riri juga ni kuria gikuyu milioni 1 mathia kundu gwitagwo dormitory gukoma kuria andu mainukaga kwa nyurari niko mainukaga muthenya kuria andu mathia haha kenari andu amathia gacie andu amathia constituency cithirurukiirie Nairobi ni ndicietaga dormitory tondu andu mathia gukoma magacoka andu aya ni tungirikanira ati mundu wothe ukaga Nairobi na arutaira Nairobi ri aikie kura hari arutagira wira ri that's a million votes utara import tondu mundu akorone ndithutagira ira andu hana reke njoere kura hau magi kogo ni tukona giti kia gavana wa Nairobi no tutigagiethe eni twethe gavana wina hakiri gavana ina hadafu gavana unge tucenjeria city itu ya Nairobi na ni uhudhura no kuhotekeke okay heka utuko gugwete horo igi mediation na nenjoy is a cost na nenjoy kwi hadu turaragia kugate no twende ona hadu platform fulani ikigiaga ati no utonye utano ikinya ria guthie kuri wakiringania hihi ukona ndeto ta ici ida kana cia inheritance kana divorce but then your divorce is between 3 to 6 months now kwiri rari njuru muno rari miaka igana ona miaka 3 niri kinya tavaraje twike 48 hours mwara mano mukaigua mukaherana hadu kuraga no ratu na andu maroraga na guku na andu matikoraga ne tondu maundu hi maundu ringi matari ma vata muno taturetiriri ria turagi horo mediation to no ega riri andu tuli muno kimaiguagira tho na ningi iguagira tho hamwe kona agado itu haha ri tutaruka tutaragia na jaji mo chakajira dina machira maria hetu ha ni cire kindu magana mana matano no ndenda ukwiro gwo ndarora fairo kiruta cira magana matatu megia ikwe na maigi ni andu magitania indo divorce ki korokoro icio nyingi cia maundu mahaka ki andu magitunya ari angi mediation yukite kuguna nake gwenda kwira andu ni mbere nene kothi yakwa ndathomeire kothi ngituika wakiri na ngituika wakiri wa mwanya tondu ndaregire horo wa guthia igoti-ini
tugioka na kindu gitagwo mediation na niyo Chief Justice marageria ku encourage ati andu itu ikarai thi andu aria mahitanitie ni inyuĩ mũrĩ ri tigai gutuika ati ni muretha mundu wa gatatu kia muteithie gutua cira wanyu ethai mundu wa kumuteithia tu kwaraniria na gwikate ya kuiguithania so mediation ni kuga inyuĩ mwina macira wathiite kugura handu broti maguta gukihingicana ni wega gucaria mediator mugaikara thi na thikũ ici watho ni wacenjirio ati maundu maria mwandikanira umuthi no muthie mufaira igoti-ini na makuaga uritu wa judgment so to mwaka muthi mwethe jaji muthondekere judgment no muikare thi muri eri batani mukorwo na court accredited mediator na muikara thi na mediator tocio muiguithani uria mwandikanira mugafaira igoti-ini ikuaga uritu wa judgment no nigwenda kwira andu atiri tondu magicoka makahura thimu nyingi muno twamera uguo ungikorwo na mundu ngathetie ndaguthaitha ndukagerie guka kwa mediation ni akoragwo ya andu mena wendi mwega tondu taru kuri andu mahuragira makanjira ucio aturemete aregete ahakite majaji ngakahaka mawakiri athiete agathie ndimwiraga woi ndaguthaitha iyo ndukarehe mediation tondu mediation ni kuiguithania angikorwo mundu uyu ndarenda muiguithanie ri mutware igoti-ini no muhaka cira ucio thi igoti-ini nginya ri ugekate ukaiguo no ngirora wone ni andu makinyite handu tondu mugikuyu akiugire mutengerio na mutengerania gutiri utahumaga magakorwo hini marambia kuhumana no mende kwaraniria ri how mediation ni rutaga wira na he macira namo matathia mediation ta mada gikiuraga mundu ndugoke kunjira twike mediation ungikionjia mwana we ni umutemange na banga ndukanjire twike mediation no ni macira criminal no maundu megie migunda maundu megie succession maundu megie kugayana indo ekota uni mwekite divorce no mutire murarikanira no uguthie na pro box na no uguthie na kateini cia nyumba maundu ta mau commercial onokorwo mwahitanirie milioni 500 no cira ucio ti criminal ni commercial ni biashara etathire wega kana ni cira 200 kana 100 macira mau ni mathia employment ni mwana andikwo handu bosi yaku ni atigirwo na ngiri ciaku 200 ni mugianaga mau mothe ni mathiaga so kindu gitangithie through mediation imwe ni mada na ya keri ni defilement mundu agikinyita mwana munini kia hinyari ucio mundu ni mundu wa guthie njera mutikanoke kuhura thimu mugere mwenda ka mediation mundu agithie anyite mutumia ene kia hinya muti maundu mathiaga mediation no maya mangi mothe na nimo maingi civil cases employment maundu megie ugayani wa migunda maundu megie biashara mau mothe njiraga andu mungihota ndamuthaithagira igacira ka mediation na mugutura muri akenu magoti maitu mena macira milioni 2 atete magite andu agutuithania tondu majaji no ne ahomu taru ira ndirari na link ya igoti tondu he kesi twekete mediation na turathia kwira jaji ma outcome na toigira link ya that particular court ira tio na tirocio na timuthenya ungi ira jaji ucio ira ai na macira igana rimwe ageta ici ni mention alafu akajia hearing macira igana rimwe ni marari na moira umuthi dio imano na igana na rucio agakorwo na maigana atete ndoria mawakirira maratuthikia ni magukwira cost list ikoragwo na macira 80 70 100 kwaja cia small claims tondu terari ya small claims jaji na macira 40 akenaga muno muthenya umwe to manyinyi uri no ngienda taru no ngingira tha ici poto ya igoti urore cost list kana no njire mundu athi igoti riri hakuhi na hao he karatathi gakorwo gapinitwo murango-ini kau getagwo cost list ni kuona macira maria mena jaji ucio muthenya ucio woka rucio gakora mangi ta mau haya no na gifairo kia wakiri iko kigana kiohanitwe na maraba band utakinjire atiriri jaji ucio ri ena macira 80 na mafairo mau ni maria maigana uguo onaga wakiri akuite na gataika ria gake o wakiri so sirocio wa tabara mana toro na lori atende gwetha agutisa bado kuschess so sirocio ratwara igoti-ini ri fairo yaku ironekana iri imwe gatagati wa fairo ingi 80 cio muthi woi na rucio kwina ingi 90 na rucio ingi mururu yani korwo wahota how to wagirwo gukorwo ri korwo andu no maigue metekere kuiguithania mariere ni wega guikara thi ithu turutagira mediation tuteithagia andu kuiguithania no njike njuki ni mwire atiriri ndaguthaitha angikorwo mundu ucio ungi muragomana nake ndari rendi kwaria ona tugatinde ugiuka tondu ni ndigo guteithia no muhaka mediators igana
Kenya rutha ici na mediator maraturaga me 1600 ni marakinyire 1900 he interviews cirekirwo March na no menya ni ndegekaga training ona taru ndina training ni turamaruta ni turafundithia mediator utani no duke mediator eni uti mundu tangitwika mediator togithomithirie kiumia njira njoke cukuru ate ni uthoma tondu ariri bathe ni gutu certified guthoma ihinda rigana ate 40 hour ni wiki ngima na duke mediator certified ni ndire hakia eni ni wira mugima ni wira mwega so ni njiraga andu we do training tuma trainaga andu matuike mediators ni tu mediataga disputes ni twekaga mentorship ya mediation ni tuoire space ya mediation na turathaitha andu meke atia mundu wothe hare uranjigua iko wi mundu uraigua gikuyu giki ndirakwira aiko hena gaciro ravanga kumbika rucio igoti-ini ambegerie kwaria na mundu ucio na ngiremo kamutumira mediator ukageria guikara thi mukandikanira kaundu kaundu binding na ningakena asante riu niguo Peter Muchundu ni ndirakiroka ucio tuna ndagitari maru tugakorwo tukirora igi koja ruta kwanyu eri andu arari tukwiheo kama magathikie tukari horo igi mahindi thina wa mahindi horo igi orthopedic surgeon maundu macio mothe surgery na andu na ki maundu arthritis joint siroga gwate ni moto gakorwo twina ndagitari maru muthenya umothe thina wa tabarira rucio muthenya rucio muthenya Thursday ina tuginya thaa 5 thina wa tabarira itu ya Kiburi tugithii gutiria andu marare marikaine atia tugithii na mbere gisiasa thina wa bururi uyu andu marare magikatia marare moyo atia andu marare moyo ati bururi uyu muthenya uria ugathurwa atongoria wana siasa mehere tuthure atongoria ta Peter Njau nafanya mambo acio ni atongoria Gordon arogame kula koda tondu kwaria ma ogure njiriga kuga hindi ngiri mwana siasa to ni waingi muno bururi uyu ri mwana siasa ninaga mutongoria na mwana siasa ni wago payuka ne kanua tu papa ukona toy muno no hatikindu akitete na ndangenda kuigua mutongoria uraruta wira tondu mutongoria arutaga wira akirite ki na ne tumoi guku bururi wa Kenya mekuo marutaga wira makirite ki mwana siasa oria tutekwenda ringi mathuro ringi thiini wa bururi wa Kenya esiragio horo wa gucekiwa gitikira kiroka no mutongoria ta ithui twiciragio horo wa generation and generation to come tondu taro ithui ni ithui turathomithia CBC riu mathina mari ithui twinamo ni mathina tutoi kuria megutukinyia weta kuja we na ngengeco ni dikire na ngengeco cia CBC na ujire wega ati nginya uthia kwi mwarimu onake mwenyewe ndamenyaga CBC akaimirira ku na ni githomo gia bata muno thina uria ukoragwo ho tabunge ingera tuthuraga ona ndoi CBC ni ndu tondu umenye mundu ucio mwana wake tarunie wa gwito for example ingiuga rari nie ngiciarwo niguo mwana wake wa muico athiaga murimo oguo ri nie thomete ngakinya hau uguo ni guka wito na ndakimenya CBC ni ndu uguo ndume gutura rira ni basari ukuheo basari ya 2,000 to nginya yoneke 2,000 tigiri